ritanyitwo kwambĩrĩria wĩra muthenya wa Jumatatu kiumia turorete. Kumagia Jumatatu mweri 3 mweri wa 10 niguo kesi cia mbere ikambĩrĩrio guthikĩrĩrio, na kwoguo ithuĩ ta andũ a Murang'a South kana Maragwa constituency tũrĩ akenu mũno nĩ tondũ kwambĩrĩria kwa igoti kũrĩ na faida nyingĩ mũno tũragĩa. Igoti rĩrĩ rĩakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩa gĩcigo gĩkĩ na rĩtanyĩtwo kũnyiheria mũingĩ thabarĩ ya mathiĩte rũgendo rũraihu kũrĩa rũkũti cia kĩgumo. Cases nyingĩ iria ikoretwo cirĩ kuo cikoretwo ikiuma gũkũ constituency ya Maragwa, na ngũgĩciria nĩ ũndũ wa ũthĩni ũrĩa ũkoragwo mwena ũyũ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbura. Aciari aitũ makaremwo nĩ gũgĩthomithia ciana mũno. Komishina wa kaunti ya Murang'a Karuku Ngumo augĩte honge ciothe cia thirikari nĩ ciĩhotorete gũtira igoti rĩrĩ nginya rĩrũgamie. Nyũmba ĩno twakĩte ya mĩcemanio ya kũrĩa nditherekagira mĩcemanio, no tondũ tũraikarire thĩ tũrona kwĩna bata wa kuona igoti mwena ũyũ. Rĩu tũrona ndithia mbeti gwĩka mĩcemanio yake hau tunengere nyũmba ĩno judiciary nĩguo tũkona igoti itũ, nĩguo tũhũthĩrie andũ a Maragwa arĩa marathiĩ kũraihu mũno kũrĩa kĩgumo gwetha huduma ciake cia judiciary. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na seneta Joe Nyũtũ mongereirie atĩ he bata gwakwo magoti mangĩ thĩinĩ wa sub county ciothe cia kaunti ĩno nĩguo na ihinda rĩa macira rĩkundere. No wega o sub county korwo ina igoti rĩao nĩ ũndũ wa justice system ya bũrũri ũyũ, nĩ tondũ no twende macira mothe marĩkage kwa ihinda rĩagĩrĩire, no twende majaji maitũ matigakoragwo na excuse makiruta wĩra wao wa macira, na no twende andũ monage haki na ihenya. Hĩndĩ ciothe andũ monaga tarĩ ũrĩa kwa handũ, no kũrĩ maũndũ maingĩ mahanĩkaga magoti-inĩ, kũrĩ maũndũ ma mohiki, kũrĩ maũndũ maingĩ ma civil, maũndũ ma mĩgũnda, na kwoguo ũtungata ũyũ nĩ ũtungata mwega na nĩ ikinya rĩega rĩa gũkinyĩria andũ aitũ motungata. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Gatho mwanya Victor Kĩnuthia, na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ. Niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ. Mũgeni witũ ũrĩa tũgwetereire hwainĩ ũmũthĩ uma Ndagĩtarĩ Kĩmani wa Matangi, gavana wa Kiambu. Timu yake ĩratwĩra akoretwo arĩ o mũcemanio-inĩ, gwĩciria nĩ akĩremwo nĩ gũkorwo ena ithuĩ gwa kahinda gaka hwainĩ wa ũmũthĩ. No tũgũtanya na no tũgũkorwo tũkĩmũcaria rĩngĩ, tũkorwo tũkĩarĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na toko kuika thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni, ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũrehera ageni arĩa tũrĩaranagĩria nao kũmenya ũrĩa bũrũri ũikarĩte na kaunti citũ kana thirikari citũ cia matũũra ũrĩa cihana. Nĩguo Gatho cia mwanya nĩ ũkorwo na ithuĩ kuma twambĩrĩria tabarĩra ya Ndurumeni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakwendera ũtukũ mwega. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ, tũcemanie kũrĩa 98.9 Inooro